Ithenya rĩa waraka tũgũthoma kuma kũrĩ ibuku rĩa gũcokerithia Maathani mũrango wa 32 na nĩ ngwanjĩrĩria gũthoma kamũhari ga 15 o nginya kau ka 22. No rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire agĩikia hati. Wee nĩ kũnora ũnorete ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyara na rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova wĩiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, ona makĩmũthirĩkia nĩ maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ nĩ ngũmahitha ũthiũ wakwa ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgũikara. Nĩ gũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩĩtĩkia. Manjiguithirie wĩiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ ngamaiguithia wĩiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga kuo, ũgacinina biũ, onacio itina-inĩ cia irĩma magakũmundia mwaki. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩkamũtiga. Nĩngũkora mbere yawe, we wambere
gĩkeno-inĩ kwa Ngai. Haleluya, nĩngũkũrũmĩrĩra we wanduĩrĩire Tafara tamangige Tuendelea kusimama tusikie Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Na siku ya 3 palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusi pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowadia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Sasa yangu haijawadia. Mamake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jazeni mabarasi maji, nao wakajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mpelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyopata kuwa divai, wala asijue lililotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa, saa ndio huleta ile dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara ya Yesu iliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Injili ya Yesu Kristo. akĩgĩa na mwĩrĩ, acio nĩ mũirĩtu ũtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtego nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, agĩikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na Jerusalemu na ramakuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagio ndu na akagocwo, na ũrĩa wanagia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ngetĩkia kũriũka wa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Rekei tuikare thĩ. The choir.
wakati wetu tuwe nafasi ya kumsifu Bwana. Simameni. Praise and worship. Over to you. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. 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 Ngai wa mana mũtugi nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana mũtheru nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo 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 nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo rũciũ mũthĩ nowe ataririe andũ atatũ mwaki-inĩ acoke iria-inĩ rĩa mĩndũ nĩ wanjomorire na toka-inĩ mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. nĩ Wanjomorire na toka-inĩ mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya njĩiguagwo nĩ mũndũ no arĩ hitho-inĩ ũkĩnji nĩ wanjomorire Wanjomorire na toka-inĩ mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Nĩ wanjomorire na toka-inĩ mũtoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga, ũhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga, ũhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Aisiraeli rĩrĩa maikire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande ũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, ũhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, ũhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ngai nĩtũmenyete hinya waku Wega nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku
thutha warageria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Firaũni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda tũine iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩnjerire andũ cagũrai akorwo nĩ maritũ mĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda mĩkuru yarika na irĩma cianeneha Ndeithia Ngai wakwa ndikanore
mbere na gutea Ngai uyu, tuthie na mbere na kumucokeria ngatho na kumwambararia, tuthie na mbere na kumwira mikuru yarikana irima cia neneha. Ngai witu tuteithie tutikanorire kuo, uturia tugitirite, uturia tumenyereire, uturia Mwathani utwikite wega ati tondu wari kuhindia Danieli na riu uri kuo niwe gutura tene na tene. Mwathani twaguthaitha uturia tunyitite na guoko gwaku korio kwa uthithi. My praise you, Father, my hiding place, oh God, mikuru yarika nairemba shaneneha, teithia Ngai wakwa tikanorere kuo, jeru yaninya tweka mudogoria nao teithie oka ona koredum. Ngai mwene hinya wothe, itha Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwega tũgĩgũtĩĩa, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku itheru ona tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwĩra nĩ wega na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Thengiũ Mwathani nĩ gũtwarahũra ona gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe. Thengiũ Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ona wega waku ũrĩa ũtuonetie kiumia kĩhĩtũku. Nĩ thengiũ Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ tũtangĩrarĩ nawe tũngĩrarĩ ahoteku, tũtangĩrarĩ nawe tũngĩrĩ gũthira, tũtangĩrarĩ nawe ona tũtingĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ gũtũhe mweri mwerũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa mbere wa mweri wa kerĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtwara Januari tũkona wega waku ona ũtugi waku. Mwathani tũgagwĩta ũgatũigua, tũgagũkaĩra ũgatũigua, ũgatũhitha na mogwati na maũritũ ma thĩ ĩno. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩrĩ muoyo nĩ tondũ wa irathimo iria ũtũhete. Tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ona wa maũndũ marĩa tũkwĩhokeire. Mwathani macio megũtũma tũke mbere yaku na maithori, macio megũtũma tũke mbere yaku ngoro citũ irĩ na ruo. Twagũthaitha atĩrĩrĩ kĩgongona kĩrĩ muoyo atĩ ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra na gũtũthamakĩra. Tuoka gũkũririkania atĩ we nowe mwĩhoko witũ, tuoka gũkũririkania atĩ we nowe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Mwathani gũtirĩ ũngĩ twetereire o tiga we Ithe witũ wa igũrũ. We ũtwĩraga na kiugo gĩaku atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. We ũtwĩraga na kiugo gĩaku atĩ tũgwĩte na nĩ ũgũtũigua, atĩ tũmathe na nĩ tũkuona, atĩ tũringaringe mĩrango na nĩ tũkũhingũrĩrwo. Nĩyo tũrakĩringaringa rĩu Ithe witũ wa igũrũ, atĩ oro ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũtuĩke wa gũtũcerera na njĩra yaku ya mwanya na ya magegania. Ũtũcenjerie wũira, ũtũhe wũira mwerũ, ũtũgarũrĩre rwĩmbo, ũtũhe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Twanyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani, tũgĩkũririkania atĩ we nowe twetereire. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we, we nowe twĩhokete, tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Gĩtue moko-inĩ maku ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũrathima, ũkĩririkanaga kanitha waku na bũrũri witũ Ithe witũ. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we, we nowe twetereire ũtũringĩre ciama, we nowe twetereire ũtwĩke wega, we nowe twetereire ũtũrathime. Ithiĩ Mwathani na mbere na gwĩkĩra ngoro citũ hinya na gũtũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu, ũtũtongorie na ũtũrathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Asante sana praise and worship. Basi tutawapea nafasi wale wameleta fungu la 10 wakaweze kulileta kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu tunapoimba wimbo
namba 323 Utheri wa Karemaine. Tusimame basi. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ wotirĩire ndungata ici gĩthithi gĩaku ũkamarathima na ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga Mwathani, magoka gũkũgocithia na gũcokia ngatho, magoka gũgũcokeria ngatho na ũndũ wa icunjĩ cia 10. Mwathani mambararia na kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe, o hamwe na arĩa Mwathani marutĩte, angĩkorwo matitirĩtie maru ma Mwathani nĩ macitũmĩte na ũndũ wa wĩtĩkio. We Ngai roraga ngoro ĩrĩa yothe yaheana kwĩrutĩire, tirĩra andũ aya gĩthithi gĩaku. Indo iria matigia Ngai ũrocitheremia, ũrocigitĩra Mwathani kũrĩ kũnũhwo nĩ thũ. Ke Mwathani marĩma na maruta mawĩra mao indo ikanyita moko, naguo wĩra wao Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũrorehage kĩrathimo. Acio cianangi ciothe irwaga handũ na ciagithio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, naguo thamaki waku Ngai ũthamakage wĩra-inĩ wao, biacara ciao, ona kũrĩa Mwathani mandĩkĩtwo ro mahe gĩthithi gĩaku, nĩgetha mone Ngai kũiguĩrwo tha kũnene, kiumagara na magĩcoka marotũngagwo nĩ rĩera rĩa wega, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. The Lord bless you. Asante. Thank you so much. Mwathani agoshwo. Salimie. Mwathani agoshwo. Tunashukuru Bwana asubuhi ya leo kutupea nafasi Mwenyezi Mungu kuwa hai na vile vile kupata nafasi ya kuja kukutana pamoja ili tukaweze kumwabudu. Mnakumbuka kwa niaba ya wavika and archdeacon, nataka kuwakaribisha nyinyi nyote kwa ibada yetu ya gwataniro ya Mwathani, kwa ibada ya Kikuyu. Na vile vile mnakumbuka wakati tulikuwa na joint service ya rededication, the Venerable Francis Dande alituambia ilikuwa ibada Sunday yake ya mwisho, kumaanisha ya kwamba Sunday hiyo ilikuwa inakuja ndio ya leo tutakuwa na vika mwingine na archdeacon mwingine. Na ndio huyu ameketi mahali hapa, lakini kwa sasa
Nitamspea kidogo, na hajakuja peke yake, amekuja na rafiki yake wa dhati, Mudhuri mwega, Mudhuri mudhaka, Mudhuri very smart, Ithe wa Mombi. Kwa hivyo ningependa kumpea nafasi Ithe wa Mombi, oka utugaidhie. Let us appreciate him as he comes forward. Kuja usimame hapa, nimwambia usimame hapa, ndiye asimame. Akisimama kule kwaya haitamuona. Mwaona dimwegae na wewe mwega nadhani agosho murore. Sasa wewe ungekuwa canon ungeitika tu. Thank you mwalimu na kafuteni mwathani arogocwo muriega wi museo kanitha muriega mwathani agocwo mwathani agocwo haleluya njitagwo Kang'ethe Kimani. Jesu ni mwathani na mwonokia mwe wakwa, ndimwenda ni undu ni anyendire riria itamui, agicoka kurehe wendo wake thiini wakwa na akihonokia. Ni ndigituraga ndimwiraga andeithie guthii na mbere thiini wa uhonokio, na ta uria ngugwetete githungu-ini ndoiga rugendo ruru rwa uhonokio na rwa Kristiano ti ruhuthu na ti rukuhi, ni ruraya, no mundu ena Jesu maundu mothe ni magagira na rukahutha. Ningwicokeria mwathani ngatho ni undu wa guturehe na makiria gukorwo ndi thiini wanyu nigetha tutungate mwathani na tumucokerie ngatho ni undu wa mawiko make maria athiite agituikaga muthenya o muthenya kuma riria wemenyire ukenjia kwita Mukristiano, tondu hindi iyo teyo ni gwitwo wetagwo, tondu ukorwo abatithirio na tauro na ugitwo uria wetirwo no ihinda riria riakinyire riria we wimenye. That is the most important part. Ni ngukena ni undu wa mwathani gutuhe mweke tuke tutungate hamwe na inyui, tondu utungata wa mwathani utoria maandiko moigaga wira ni muingi aruti ni ogutari, no riu ithui ni ithui aruti thiini wa mugunda uyu wa All Saints nigetha tutungate Ngai turi thiini wa parish ino. Tikiuge ni tugukibatara kunyitanira hamwe na inyui na inyui munyitanire na ithui, tondu mwendo wakwa ndehote wiki. Koguo ri hena wira waku nigetha kanitha wa Kristo wihande wega, Ngai athie agikumagio na ithui tuthie tukiongagirirwo irathimo muthenya o muthenya. Ihinda-ini riri aria marathomithia arimu kwina nyamu iretwo CBC, niguo iretwo CBC CBE ri ira grade atia na below expectation tachigwete ici approaching expectation, meeting. So it is A approaching, M meeting, and exceeding. So it is AME. Hallelujah. Na riu we tondu wi Mukristiano ri na ukoretwo horo na ni ri wi kana wi M kana wi we are in 2026. Are you approaching the Christianity? Are you meeting the Christianity? Or are you below expectations? Answer for yourself. Tia weterera kwirwo na wi makire. Na wi kiatia? Na wi makire. Nigetha ukimenye hari uri orona ni ndi makire menye hari ndi. Tondu 2025 is gone. Now 2026 February. Twi hamwe. Ngai agituteithie. Tugikorwo tu handu Ngai angiuka ri tugithie grade 10.
Thank you. Let us appreciate him. Tumpigie makofi vizuri. Thank you. Ama mnakataa kwa sababu umeulizwa swali na alafu naona pengine wewe uko below. Wewe tupande basi. Mwambie mwenzako tuende juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Good challenge. Kwa hivyo ujiulize mimi niko wapi? Kugo canon tuena gikeno. Nitakuomba kwa unyenyekevu kuje tu hapa tu. Ndio watu wakuone kabla hujaingia kwa pulpit. Karibu canon. Huyu ni the venerable Canon Catherine Kangethe. No Kangethe Nuria. Turi hamwe. Ni vika wito na ni archdeacon wito na warimuru archdeaconry. Kogore goku ni gwake and nobody Amen. Canon, these are your people, your sisters, your brothers, your children, all of us. Sisi ni wako. Na wengine utaenda kuwaona. Na hata nimeona hata kwa English service, by the way Canon, nimeona watu wenye walimaliza kama miaka 2-3 wamekuja leo. Na hata saa hii nimeona wengine wamekaa miaka 2-3 hawajawahi kuja, wamekuja kwa hii ibada. Sitaki kutaja majina. Yaani ndiye nakikeno. Tumpigie Mungu makofi. Niliwaona kwa English service. Na hata hapa nimewaona. Kwa hivyo nyinyi sio wageni. Hapa ni kanisa yenu. And nobody kanitunyai. Ningemuomba basi People's Warden kwa niaba ya sisi sote akuje. Kutakuja kukuwa na wakati unafaa wa kumkaribisha rasmi kama kanisa, wakati wazee wa kanisa watakuwa wamepanga. Sisi tutatangaziwa. Lakini kwa sasa hii tu ni ile ajisikia akienda kwa pulpit tumekubali. Kia itohorere mwathani witu rohe. Archdeacon Catherine, this is our church and nobody can. And this is our vicar and our archdeacon and nobody can. Na riu we karibu. Ithuĩ tũrĩ anini no nĩ tũrĩ hinya na ti wa nũndano. Nĩ tũrĩ hinya wa kũruta wĩra wa mwathani. Githĩ tiguo ĩ? Koguo na we karibu mũno na tugaga maitũ ndacenjagio. Githĩ tiguo ĩ? Baba no tũcenjie no mami nĩ tũgũgĩcenjia. Rĩu we ndũgũcenjio wĩ gũkũ na ithuĩ twĩ hau na nĩ ndona twĩna hinya mũingĩ mũno tondũ kinya twĩna ũ? Twĩna baba harĩa. Githĩ tiguo ĩ? Na nĩ mũĩ kanitha witũ wĩ na mũthuri ũmwe nĩ tũiguaga wega mũno. Koguo angĩkorwo harĩ andũ megũkena nĩ athuri tondũ twĩna kĩ? Twĩna mũthuri harĩa. Koguo wĩ karibu na wĩna ithuĩ na rũgendo rũrũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa kujituma. Mwaka huu ni kujituma. Twĩ hamwe watũtũma nĩ tũgũthiĩ, watwĩta nĩ tũgũka. Si ni kweli? Koguo wĩ karibu mũno na nĩ twendete andũ na nĩ tũrĩ athĩki na nĩ ũgũtũma kĩro nawe wone kana twĩ below kana twĩ kĩ. No aya me above expectations. Koguo Ngai akũrathime ũgĩtũtungata. Karibuni sana Bwana Kangethe and our archdeacon. Thank you so much. Let's appreciate our People's Warden. Asante sana People's Warden. Kuna mgeni yoyote amekuja kuabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza? Kwa hivyo sisi sote hapa ni kwetu. Hebu jipigie makofi basi. Basi tutapewa wimbo ili tukaweze kusikia neno la Bwana limeletwa kwetu na archdeacon wetu, the venerable Canon Catherine. Tusimame tuimbe wimbo namba 62. Oka mwathani utonye dhaine. Mwambie tu akuje. Oka mwathani utonye dhaine. Be
Mwathani ũka. Rĩu nĩ rĩo ihoya ritũ. Ũke. Tondũ woka nĩ ũgũthondeka ngoro citũ ũcihe kĩĩrĩgĩrĩro. Woka nĩ ũkũhonia ngoro citũ ũcihe thayũ. Woka Ngai nĩ ũgũtũruta. Na ithuothe Mwathani ngoro citũ ciothe nĩ hingũre kũrĩ we. Gĩtĩkĩre Mwathani gũka. Ngeria kiugo gĩaku niĩ ndĩ o mũgambo. Gwĩtĩkĩre kuoya mĩhũmũ yakwa na mwĩcirĩrie wakwa nĩgetha Mwathani ciĩtĩkĩrĩke nĩwe. Aria nani na warie na andũ aya kurehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha njũke na ndungate thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa All Saints na makĩria mothe archdiaconary. Ndĩ mũhonoku nĩngenagĩra Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia kuma mwaka wa 74 kwarĩ mweri 16 wa kanana ũrĩa ndamenyanire na Jesu Kristo. Nĩ karũgendo karaya ndarĩ mwĩthĩ mũno na ngĩambĩrĩria rũgendo ndiamenyaga kũrĩa rũgathiĩ. No mĩaka ĩyo yothe hĩtũkĩte ũrĩa woigire nĩ ekwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wakwa ona ũmũthĩ no araũruta. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũgĩkena mũno nĩ Ngai kũndehe ona gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Januari gĩtiarĩ kĩroto gĩakwa kĩnene tondũ ndiraikarĩte mũno kũrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Ngong'u na ciana ndĩraninire mĩaka 3 kuo no kũronekana ngũka na gũkũ. Kanitha wa Ngong'u nĩ kanitha mũnene mũno na gũcoka gũka gũkũ nakuo ngakora kanitha ũngĩ mũnene wĩna andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No ũgĩe na nyũmba nene mũno na no ũgĩe na nyũmba nini mũno. Ũrĩa mũnene nĩ gũkora andũ katiguo. Koguo nĩ njokeirie Ngai witũ ngatho mũno na nĩ tũgũtwarana na inyuĩ. Wĩra wa Ngai nĩ ngũruta na tũkũruta na inyuĩ o mũndũ gĩcunjĩ gĩake. Na rĩu ngĩkĩigua people mwĩtaga people oigĩte nĩ ndamũkĩrwo aneana kũrĩ Akristiano nĩgetha tũrute wĩra hamwe. Ngũgĩkena mũno nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na mwendwa wakwa. Twĩna ciana 3 na twĩna tũguka 3. Tũkera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciake. Na erĩ nĩ arũme na gũtirĩ ũtarĩ na mũhiki wake. Rĩu twĩna kairĩtu ngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ kũu nĩkuo kuma na andũ aingĩ ethĩ. Rĩu nĩ wega kũmaketi kĩrĩa wĩna kĩo. Kĩrĩ na kairĩtu ũnyone kando. Okorwo wĩna mwanake waku no mũhaka agĩthimwo amenye kana nĩ above kana nĩ middle tũgĩũkire ithuerĩ na mwendwa wakwa ngũkĩhoka acio angĩ nĩ tũrĩũka nao mahinda marĩa magĩrĩru makinya. Nĩ ngũkena mũno ngĩmuona na ngĩtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Kũrĩa tũrarĩ ngwĩciria Gĩkũyũ kĩrarĩ ũgeni. Rĩu gũkũ nĩkuo ngwaria Gĩkũyũ gĩakwa gĩothe kĩrĩa Mwathani ekũndeithia tondũ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ. Muoroto ũrĩa tũhetwo mwaka ũyũ toguo people wothe nĩoiga nĩ gwĩtũma. Koguo ti ihinda rĩa kwĩrwo thiĩ nĩ gwĩka atĩa. Nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ egũgũteithia gwĩtũma tondũ toguo tũina rwĩmbo ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ũka tondũ niĩ nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Ũka ũthondekere. Ũka wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Ũka ũnjagĩrie. Ũgĩthondeka mũciĩ wagĩrie na ũngarũre. Muoroto wa mweri ũyũ ũndũ ũcio ũngĩ ũrahĩtũkire tũraragia ũhoro wa kuga niĩ ndĩ mũhotani. Wahota gũkorwo hihi ndũnahotanĩrwo no ũhotani nĩ karũgendo karĩa mũndũ athiaga. Na mweri ũyũ tũraingĩra thĩinĩ wa muoroto ũroiga ũrĩra roho wa Jeshurani.
ũrĩ roho wa Jeshurani. Na roho wa Jeshurani nĩ roho tũrerwo tweherere, na nĩ wega kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma tweherere roho ũcio wa Jeshurani. Kiugo gĩkĩ Jeshurani nĩ kĩrĩ na mĩtaũrĩre mĩingĩ mũno, na Ngai nĩ gũthiĩ agĩtũteithagia gũtaũra ũrĩa kĩroiga. Na endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ũru ũrĩa mũnene kana ũgwati ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ti ũhoro wa mathĩna marĩa ũgeragĩra ta kwaga wĩtĩkio. Ũkinye handũ wage wĩtĩkio, na ũhoro ũyũ wa kwaga wĩtĩkio nĩ ũninaga andũ aingĩ hinya. Ũndũ wa kerĩ, ũgwati ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ mũndũ kũriganĩrwo kũrĩa oimĩte. Ũgakoraga mũndũ nĩ ariganĩirwo nĩ kũrĩa oimĩte. Kaũndũ kanini mũno karĩa tũngĩona, rĩrĩa mũndũ angĩgĩa na thĩna wa meciria, ũmũkore na kuu akĩũrũra, ũmũrie kwao nĩkũ, no ngamenyaga. Ũguo nĩguo akristiano endwa kwao thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa mũndũ ariganĩrwo nĩ kũrĩa oimire na ũrĩa wamwĩtire, agetukania na maũndũ na iũndũ, nĩ hau mũndũ ũcio onekaga nĩ mũndũ ũtaremenya. Na andũ aingĩ, he rwĩmbo rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa programu ĩno rũiga atĩrĩrĩ, ndakaire Mwathani akĩhe ũtonga ũyũ mũnene. Ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩwe ũheanaga. Na ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ kũriganĩrwo angĩheo ũtonga. Andũ no mecirie nĩ ũtonga wa thendi, no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mangĩheo ũtonga wa kĩroho, mangĩheo ũtonga wa maũndũ makeriganĩrwo, na nĩkĩo andũ aingĩ twanona magĩcoka na thutha, marĩ andũ a Ngai magacoka gũtuĩka andũ a thĩ. No Ngai witũ nĩ atũririkania, ona ũngĩheo ũtonga wa gũkũ thĩ, wage ngoro ya kwĩnyihia, ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte, ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ witũ ũtanahoya. Angĩkorwo nĩ ũhoire, mũndũ yambagĩrĩria akauga, Mwathani ndathima, katiguo, Ngai ndathima. Ona mũini ũmwe akiuga, Ngai ndathima, nĩgetha nduĩke wa gũteithia andũ aya aitũ, nĩgetha gwitũ kũngĩkagĩa ũgwati makona gwa gũkĩra. Ũtikĩrĩ na thĩna nĩ kũina ũguo, no nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩwe maũndũ mothe. Nĩ wega mũndũ akĩhoya, ũkĩhoya Ngai akũrathime, ũkahoya Ngai ũkamwĩra, Ngai he ngoro njagĩrĩru, nĩgetha wandathima hote kũramata kĩrĩa ũhete. Tondũ ngĩheo ũhote kũramata kĩrĩa Ngai akũhete, o rũcinĩ ũkĩra Mwathani, ndakwĩhoya ũndathime na wĩige ngoro yakwa yagĩrĩire, na nĩgetha rĩrĩa ũrĩ ndathima ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ kũrĩa nyumĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia Maathani 32 nĩ yarĩtie ũrathi mũnene wa Musa, ũrĩa araria ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ti ũhoro wa kũgatha, no arĩtie maũndũ maritũ mũno ma gũtũkania atĩ tũtikanagĩe na roho wa kĩriganĩro. Na nĩkĩo ahũthĩrĩte kiugo gĩkĩ gĩtagwo Jeshurani. Thĩinĩ wa kamũhari ga 15 gũcokerithia Maathani 32 na kamũhari gaka ga 15 karauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jeshurani nĩ kũnora anorire, agĩikia hati, were nĩ kũnora ũnorete, ũgagĩtunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo ũgagĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, ũgakĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie.
ici nĩ ciana cia Isiraeli iraririkania ũhoro ũcio thutha wa kũhĩtũka mogwati marĩa mahĩtũkĩire. Nĩ kwenda twĩcirie maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, kĩũria kĩrĩa tũngĩyũria nĩ rĩrĩ: roho ũyũ wa Jeshurani rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ wa kerĩ, roho ũyũ rĩ ũhana atĩa tũkĩũrora thĩinĩ wa maandĩko matheru thĩinĩ wa Bibilia? Na ũndũ wa gatatũ, nĩ atĩa tũngĩhota kũũrĩra? Ũngĩũrĩra atĩa ũkweherere? Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, roho ũyũ wa Jeshurani, kiugo gĩkĩ kĩronania atĩ nĩ mũndũ ũrũgamĩte, na mũndũ mũtĩĩku, na mũndũ wendetwo nĩ Ngai. No rĩrĩ, ũrĩa matwaranĩte na Ngai na maũndũ marĩa matwaranĩte na Ngai, ũkona maũndũ macio mothe nĩ macĩrĩkĩtie kwehera. Nĩ kĩĩranĩro, the covenant ya Ngai ĩrĩa yarĩ ho kũrĩ ciana cia Isiraeli ĩkoneka nĩ ĩcokete na thutha. Na nĩguo roho ũyũ ũretwo roho wa Jeshurani. Naguo ũhoro ũyũ wa Jeshurani nĩ roho wa andũ ang'athia, andũ ndũrĩka, andũ matarĩ kĩene, andũ matekũririkana wendo wa kĩambĩrĩria. Na thĩinĩ wa kamũhari ga 15 nĩ gatarĩirie roho ũcio. Na nĩ kĩndũ kĩritũ mũno, ngwĩciria na gĩthũngũ gĩtiroima wega, no gĩkũyũ kĩroiga wega atĩrĩrĩ, atĩ roho ũcio wa Jeshurani rĩ, atĩ nĩ kũnora wanorire. Ndĩraria ũhoro wa kũnora kwa mwĩrĩ, no ĩraria ũhoro wa ũnoru wa maũndũ. Warĩkia kũnora rĩ, ũkĩriganĩrwo. Kwenda mũririkane ciana cia Isiraeli ci mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ na mbara-inĩ, no rĩu nĩ makinya handũ mekinyanĩra na makinya na mona nĩ makinya na metũgĩria. Roho ũyũ wa Jeshurani ũgatuĩka nĩ roho ũiyũrĩtwo nĩ ũtũrĩka, nĩ roho ũiyũrĩtwo nĩ rũng'athio, atĩ thĩinĩ wa kamũri ga 15 agĩikia hati arĩa marĩithagia ng'ombe. Ng'ombe ĩngĩrĩa hũne, na ithe ndĩikagia hati wathi kũmĩhutia, ĩhũte ithe tikũhoreraga. Rĩu ũkĩona mũkristiano, mũndũ wa Ngai ũrĩikagia hati, hĩndĩ ĩrĩa wahutio nĩ roho wa Ngai akĩenda ũgarũrĩre, ũkanjia gũikia hati, ũkona we nĩ kũingĩra ũrekatia ũraingĩrĩrwo. Na thĩinĩ wa kamwari kau kuiga atĩrĩ, were hĩndĩ ĩyo warĩkia kũnora rĩ, ona ũgatunguha, ũkahũna mũno, mũndũ mũhũnu. Heka rwĩmbo kerĩ gakũinĩrwo kairĩtu kanini, tondũ karĩa kakĩriganĩrwo kũrĩa koimĩte, gakarĩa irio gagĩitangaga, akĩnjia kũinĩrwo atĩrĩrĩ, wahũna humbĩra nda. Nĩgũithe mũtikoĩ wahũna humbĩra? Bwana Yesu asifiwe. Wahũna humbĩra nda, tondũ na roho ũyũ nĩ mũru, akĩinde mwĩre we rĩrĩa kũinũka tũtũ nĩ tũkũinũka tũhũtie mũno. Na nĩ wanathi magongona na makĩria mohiki. Warĩkia gũthiĩ igongona rĩa ũhiki, andũ othe, ithuothe ona niĩ tũhanyũkaga twĩkĩrĩrwo kĩ? Irio. Na wekĩrĩrwo irio, kana imũgatuĩka nĩ ũkwĩkĩrĩra, kana ũgekĩrĩrwo ciothe, ũgekĩrĩrwo thubu, ũgekĩrĩrwo kĩ, irio icio cikaihũra gĩthani. No ũgathi waikara thĩ, ũkarĩa, ũkahũna. Ũkũrĩa kuota, nuthu ĩke atĩa? Ũmĩtige. Ta wĩcũria atĩrĩ, nĩ cigana wanatiga. Mũndũ ũcio ũkũrugĩte ũhiki-rĩ, ekũrugĩte cia kũrĩa kana cia gũteo? Koguo wĩre ngoro yakwa, ndahũna humbĩre kĩ? Humbĩre nda. Ũgekĩra kĩrĩa kĩiganu, kĩrĩa waguo nĩ kũrĩa, tondũ ndũngĩkĩgirio cokere. Mũkoroko nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Nĩguo roho ũyũ wa Jeshurani, andũ nĩ makorokaga, na noguo tũkuona andũ makorokaga ona thĩinĩ wa gwĩtahĩra maũndũ. Na noguo tuonete ona bũrũri-inĩ rĩ, to tũrona rĩu tũkũmera, wahũna humbĩra kĩ? Humbĩra nda.
tondu mundu eyombothagirira indo na ndamenyaga nũ ũgacihakũra. Ngai arotuhonokia nigetha ũkoya kĩrĩa gĩkũiganĩire, ũkoya ũndũ ũrĩa ũkũiganĩire ũcio ũtarĩ naguo. Ngai akũhonokie kũrĩ horo ũyũ wa kũhũra andũ mahati tondũ nĩ waiganĩrire, ũkahũra maũndũ. Ngai witũ arotuhonokia. Roho ũyũ nĩguo ũyũ ũraria ũhoro waguo na njĩra ndikĩru mũno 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 mũno. Ũhoro wa roho ũyũ ũriganagĩrwo atĩ nĩ kũrĩ kĩrathimo, na kĩrathimo kĩu gĩtionekaga rĩrĩa mũndũ agĩa na roho wa ũtũrĩka, rĩrĩa mũndũ agĩa na ũiyũru wa maũndũ, agĩra Ngai kamweke. Kwenda kũmũririkania mũrĩmi ũmwe warĩmire mũno thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, na arĩkia kũrĩma arũthĩrĩria indo iria arĩ nacio, agĩaka makũmbĩ, agĩtwara indo kuo thĩinĩ. Roho wa Jeshurani agĩcihũria makũmbĩ, agĩcoka agĩikara thĩ akiuga ngoro yakwa rĩe na ũhũne. Mwathani arotũteithia tondũ rĩrĩa Ngai onire ũtũrĩko ũcio nĩ angacirĩire roho wa kwĩnyihia. Korwo nĩ agĩrĩ na roho wa kwĩnyihere Ngai, Ngai ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũhete. Ndagũcokeria ngatho nĩ makũmbĩ maya ndakũhoya ngĩrĩa ndĩe ciĩna kĩrathimo. No ngĩhĩtũkia mũndũ ũhe no ndĩcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa roho ũyũ wa andũ matigĩte Ngai na makamweherera, na andũ aitũ a Kenya andũ aingĩ nĩ marĩ na ũtũrĩka mũnene mũno, mahũnĩte matirahumbĩra nda. Nĩkĩo magĩre kĩgongona gĩtĩo, magakĩhũra makahũra ndungata. Rĩu tũkuona kũrĩa Nyĩrĩ tironire kĩgongona gĩkĩagĩrwo gĩtĩo, nĩ andũ kũhũna mageka atĩa, magatũrĩka. Twaguo nĩ kũmainĩra, mwahũna humbĩra nda. Thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani mũrango wa 8 nĩ tũkuona ciana cia Isiraeli ũrĩa merĩtwo nĩ Ngai ũhoro mũnene mũno. Rĩrĩa arĩkirie kũmaruta ũkombo-inĩ na akĩmaringĩirie itune makĩonaga, magĩthiĩ werũ-inĩ makĩhũta, Ngai akamahe irio cia maana. Na thĩinĩ wa kamũhari ga 10, kwenda thiĩ wĩthome, ndikwenda gũthoma thaa ici nĩ mathaa, nginya ga 18 nĩ tũkuona Ngai maũndũ marĩa merire. Na thĩinĩ wa kamũhari ga 11 koigĩte atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩage kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Wĩmenyerere mũno. No eragwo menyerere mũno nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agakũrwarĩte na ahũnĩte. Thĩinĩ wa kamũhari ka 5, tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ egũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wa twanda twa maaĩ na wa ithima, ona wa marima mariku marĩa matherũkaga maaĩ cianda-inĩ ona irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na caĩri na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomanga, these pomegranates, yes. Ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũkĩ. Ningĩ wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga, ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Ũcio ti bũrũri mwega? Bũrũri mwega atĩ ũkarĩaga irio, kwĩ matunda, kwĩ maaĩ.
kundirikania karugano kaheanagwo hindi imwe ka mundu oimite kuria ikamba-ini kwi ng'aragu nene muno nari na Mugikuyu wamurehage guku na magiuka ri Mugikuyu amwiraga atiriri wone twakinya kuria turathie kuria Gikuyu-ini ni bururi wa iria ni bururi wa mai ni bururi wina utonga munene muno muikamba agithiaga akinya aremererwo ni ng'aragu ri akoria Mugikuyu atiriri Mugikuyu unjirire atia nake akamwira kuria turathie kwi iria kwi mai kwi ithe ukenda gukinya kuo ndoka thiini wa Mwathani Ngai witu ni atwirire maundu manene na nikio ciana cia Isiraeli ona merirwo maundu mungigathie mungigakinya kou kwi irio no riri mutikanariganwo ria mugakorwo murite mukahona mutikanariganirwo ni Ngai Ngai akimahe uhoro akimahe warning akimwira ati hindi ya mugakorwo muriganirwo ni maundu macio mothe mukorwo murite ngoro cianyu ikaiyura mutikanariganirwo ni kuria muimire andu akwa thiini wa Mwathani ithuothe gutiri mundu utari kurĩimire gutiri utari ithuothe twega thutha gaitu na kamwe tikiega muno gakuririkanwo no wakaririkana ugiaga na hinya wa guthie mbere ndungicoka na thutha no andu aingi muno ni mariganagirwo na magacoka na thutha makaiyurwo ni roho wa mwitio makagia na muo wa mwithunuro makariganirwo Ngai witu arotuteithia muno atirugakorwo kinyite tondu Ngai athiage twambaragia nikio turoga ithuĩ turi ahotani ukaririkana hau urambatite mahiga maria wakinyagie nigetha ukinye tondu ngikabatara gucoka na thutha ni ukamaga Ngai witu arotuteithia muno ririkana murata wa Ngai roho yo na mbegu ino ya roho wa Jeshurani ti kindu kiega muno thiini wa ibuku ria Hosea murango wa 13 Hosea murango wa 13 nitukuona urathi ukiumbura no kirehe prescription ringi miuga atia no ndiga prescription timu yoe wathi kwi ndagitari umwira kuria urwarite ndagitari agutumaga rabu wathi rabu ndagitari wa rabu agwe tutindo tirawititio akiuma kuo alikwandikira urwarite homa ikaingira nginya hana urwarite nda ugoima nginya ha riu naguo rathio wandikitwo thiini wa ibuku ria Hosea murango wa 13 uronania murimu wa ciana cia Isiraeli murimu uria marwarite naguo murimu ucio ukoneka muno thiini wa Hosea murango wa 13 na kamuhari ga 6 Hosea murango wa 13 na kamuhari ga 6 teke tuigue murimu ucio katwaje kamuhari ga 5 nie ndakuwi wi weru-ini o kuu varaganya-ini uria mumu o kuringana na uria ureithio wao watarie noguo mahunagio na makahunirio na ngoro ciao igicoka gwitia nikio mariganirwo ni nie Ngai akihe Isiraeli utonga Ngai niahete Aisiraeli uhoro wa kumenyana na Ngai thwa maundu macio mothe maracukirwo makiriganirwo murimu wao ukiario wega muno murimu wao wari uhoro wa utonga makariganirwo murimu wao wari gutuika andu a udini murimu wao wari kuriganirwo na kyo kamuhari gaka ga 16 karaturirikania uhoro wa roho ucio wa Jeshurani magituika andu
megũthiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai ametĩte. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũndũ akĩriganĩrwo ndariganagĩrwo o hau. Ona arĩa marwaraga mũrimũ wa kĩriganĩro, ndũkiraga mũthenya ũmwe ũkanjia kũriganĩrwo, kanjagia kaũndũ kanini. Ũraigĩte cabi handũ hana, ũgeta andũ othe, mũtiũke mũnyonie cabi kũrĩa irĩ. No nĩ ũraigĩte cabi tiwe, no nĩ weta bũrũri wo ũkai. Na rĩngĩ cabi irĩ guoko, rĩngĩ nĩ gĩciko ũretha, wĩrage ciana gĩciko gĩthire kũ na gĩkũ. Koguo mũrimũ wa kĩriganĩro ndũkaga ta pesa pap, gĩtue pesa pap, wambagĩrĩria kahora. Naguo mũrimũ wa mwĩtĩo na kũgathĩria Ngai na kwagĩra Ngai kĩene wambagĩrĩria Na nĩkĩo andũ aitũ ethĩ maraugire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twatiga kanitha no tũtinatiga Ngai. Kahora. No rĩrĩ, Ngai witũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kamũhari ga gatano ĩkoiga wega mũno thĩinĩ wa Hosea 13, niĩ nĩ niĩ ndakũĩ wĩ werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ niĩ ta kawerũ karĩa warĩ. Ngai akauga niĩ nĩ niĩ ndakũĩ piũ. Na Ngai akĩnjarĩria akanjĩta na rĩtwa rĩakwa, niĩ nĩ niĩ ndakũĩ wĩ werũ-inĩ. No ngĩkũruta werũ-inĩ ngĩkũrehe kũndũ kwĩvaraganya, niĩ nĩ niĩ ndakũĩ. Na Ngai akiuga ũguo, arenda gũtũruta tũtigekore ũgwati-inĩ wa roho ũyũ. Nĩkĩo tũrerwo ũrĩrai roho wa Jeshurani, tondũ niĩ nĩ niĩ ndakũĩ. Rĩrĩa ũtarĩ hinya ngĩũka ngĩgwĩkĩra hinya. Rĩrĩa warĩ o ũguo ũgĩũka ũkĩnyita na niĩ ngĩkuoya ngĩkũhonokia. No hĩndĩ ĩrĩa wagĩire hinya-rĩ ũkĩriganĩrwo. Ndĩretĩkia andũ acio matingĩoneka gũkũ, tondũ ithuĩ tũkire gũcaria kĩ? Tũkire gũcaria Ngai. No Ngai arotũteithia tũtikanakinye atĩ rĩrĩa tũgakorwo tũgĩte hinya. Rĩrĩa ũkũigua wĩna hinya ũkera Mwathani, nĩ njũĩ rĩu ndĩna hinya, nĩ hĩndĩ ngwĩte, no nĩ ngũbatario nĩ kwĩywo nĩwe. Na ũhoro ũyũ wa andũ aya mararikwo niĩ nĩ niĩ ndakũĩ, ũgĩtũma ngoro ciao ciunangĩke, tondũ nĩ magire kũmenya Ngai nĩ ũndũ wa gũkinya bũrũri wa maũndũ marĩa mendaga. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mũrango wa 3 no tũkuona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ roho wa Jeshurani. Thĩinĩ wa kanitha wa Laodikia, mwĩ kanitha marĩa 7 mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũrango wa 3 mothe nĩ mandĩkĩtwo wega. No nĩ harĩ kanitha ũmwe wa Laodikia ũcukĩtwo na makerwo maũndũ maritũ mũno, nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ warĩ wa andũ mendete Ngai biũ, nĩ mamwendete. No tondũ mendete Ngai makĩagĩa kaũndũ megũcukĩrwo. Ona ithuĩ akristiano endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ twendete Ngai mũno. No Ngai kwĩ maũndũ angĩthiĩ atũcukĩre. Na thĩinĩ wa kamũhari gaka ka mbere kũguũrĩrio 3 na kamũhari ga 20, kaũndũ karĩa macukagĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, kamũhari ka kĩnyambĩrĩrie gaka ga thutha mũno, kamũhari ka 14, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki. Na tondũ ũkĩrĩ mũraru-rĩ, ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa, tondũ ugaga atĩ niĩ nĩ ndĩ gĩtonga,
ngagĩa na indo na ndirĩ kĩndũ njagĩte, na ndũĩ atĩ we nĩwe mũthĩnĩki na wĩ mũmocu na wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Kamũhari ka 20. Atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na hingũra mũrango, nĩngũtonya harĩ we, ndĩanĩrĩirio nake, nake arĩanĩre na niĩ. Ũhota kũũria ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkũ? Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maĩ mararu. No anga me cama? Maĩ mararu matirĩ cama. Ona ũngĩkorwo nyotie mũno, kaba ũnyue maĩ mahehu gũkĩra mararu, matingĩnyotora mũndũ. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ Ngai no akinye handũ atwĩre ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Mwathani arotũhonokia mũno. Ithuĩ twende gũikara tũrĩ ahiũ, tũtikwenda gatagatĩ-inĩ, tũkwenda kũgĩa na roho. Na nĩkĩo thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa 3 Mwathani aroiga atĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ. No wate gwĩyũria atĩrĩrĩ, ndathire njarĩ? Ndathire njarĩ? Na niĩ ndũire thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Ndathire njarĩ? No rĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watiga Ngai, na Ngai wanakorwo nake. No nĩ kũgĩaga roho, roho ũcio ũgoka ũgakorwo na wĩ thĩinĩ wĩ nja, nĩ ũndũ wa kũgĩa na roho wa kwĩiganĩra. Mũndũ nĩ agĩaga roho wa kwĩiganĩra, akaga bata wa mũndũ ũngĩ, ona ũkaga bata wa Ngai. Ngai witũ arohonokia na akũhonokie. Ndikanagĩa na roho wa kwĩiganĩra ngetua kĩmenyi. Nĩ mũĩ nĩ kwendũ mahana kĩmenyi. Mũndũ agetua kĩmenyi atĩ oĩ maũndũ mothe. Wamũria kaũndũ karekĩkire kũndũ nĩ tararĩ kwĩ ũkaheana toĩ. Tũragĩa na roho wa kwĩnyihia, roho ũtarĩ wa kwĩgũtha gĩthũri. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na ũhoro wa kũiganĩra, noguo twaingatire Ngai agĩikara nja. Twamũingata nja akĩaga gũka thĩinĩ. Na nĩkĩo rwĩmbo rũrĩa twaina ngwĩciria ũrathura thĩinĩ wa roho, agĩthura rwĩmbo rũu, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ũka Mwathani ũthondeke. Na tondũ mweri ũyũ nĩ wa wendo, wĩtagwo mweri wa wendo, ũka Mwathani ũndeithie gũkwenda, ũka Mwathani ũndeithie gũtwarana nawe, ũka ũtonye thĩinĩ. Nĩgetha thĩinĩ wa mweri ũkĩrĩkĩrĩra, ngaina na ũcamba, ngĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa 3, atĩ ndĩraingĩra na ũcamba. Rĩu rĩ, tũkuma atĩa thĩinĩ wa roho ũyũ, roho wa Jeshurani? Tũkuma atĩa guo? Ũndũ wa mbere, nĩgetha tũhote kuma thĩinĩ wa roho wa Jeshurani, nĩ gũtua matua ma kũririkana kũrĩa tumĩte. Bwana Yesu asifiwe. Tũtue matua ma kũririkana kũrĩa tumĩte atĩa. No ti tũikare kuo tũkahana mũthuri ũmwe wahonokire. Rĩrĩa ahonokire gĩkorwo arĩ ona mathĩna make. No mũriũ tondũ mũthuri wathiaga o kiumia akaruta ũira, mũriũ akiuga atĩ baba nĩ atũrakaririe mũno, tondũ aheanaga mathĩna make. Akiuga nĩ akũgũrĩra nguo ithe thuti njega mũno na mũhe tai, ndagacoke kuuga kũrĩa kiri atĩa oimire. Rĩu mũthuri agĩgĩthinga agĩũka haha mbere, agĩthinga ngwĩciria arĩ people wardeni. Takĩhumbirwo gathuti kega mũno, no mũriũ nĩ aramũrora. Na rĩu andũ makarigagwo atĩrĩrĩ, people wardeni nĩkĩ kĩmũnyitire ũmũthĩ? Amũthĩ akiuga atĩrĩrĩ, gwĩthuti na gũtarĩ nĩ ngũruta ũira. Wa kũrĩa njĩkĩte atĩa? Na kũrĩa njĩkĩte atĩa? Na kũrĩa ndĩrathiĩ. Mbere iko sawa tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kũrĩa tumĩte, tũtuĩke very intentional gũtua matua ya kwĩra ngoma kũrĩa ndoimire ndigacoka. No nĩ ngwenda gũthiĩ kĩ? Mbere kũrĩa ndoimire, nĩguo nĩ ndĩraririkana.
he muthuri wĩtagwo Njoka ndĩmũthikagĩrĩria ngĩthiĩ na ngari kuma gwitũ gũthiĩ Ngong'u nĩ ithaa igima 1 full hour na hĩndĩ ĩyo ndiĩte speed ya 140 hakuhĩ nyitwo nĩ borithi nĩgetha nginye rĩu haha ndarire ndona nĩ ndagĩka 15 even less than 10 ũcio tuwe Ngai rĩu ahora no ndware 40 na nginye rĩu mũthuri ũcio ainie rwĩmbo mũnjĩtĩkĩrie nĩ ngũrĩkia aroina rwĩmbo rũinagwo atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a Jesu akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba nguo yohonoki kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka nĩ gũtua matua ona ngĩkorwo nĩ ũkũririkana kũrĩa woimire ũkaririkana nĩ wahumbirwo thũmbĩ ya ũhonokio ririkana Ngai waku na waririkana Ngai waku ũkamũcokeria ngatho thengiũ Ngai kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya no kũrĩa ngũthiĩ nĩ kũraya ma amen ũcoke wagĩa na roho wa kũririkana na gũcokia ngatho ũkagĩa na ũira wa ũhonokio ũira wa kũmenyana na Ngai angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wahonokio nĩ Jesu thakame ya Jesu no njihũ kũhonoka nĩgetha ndũgatũrio thiũrũrũkagio nĩ ngoma akũhũragĩra gĩcandĩ agakwĩra uma ũgathiĩ kanitha ũgacoka gũthiĩ kũmũtungata ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega nĩrĩo Mwathani aiga nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩgũthagũtha waigua mũgambo wakwa ndũkoimie ngoro nĩgetha njũke thondeke mũciĩ waku endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani gwĩka na gũthondeka gũikara na roho wa wĩnyihie mũno wĩrĩgĩrĩire wa tene na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũhonoki ndũrĩrĩ ciothe irũrũ ndũkanatukanie Ngai na ngai cia mĩhianano ndũkanatukanie Ngai na maũndũ na iũndũ ndũkanetĩkĩre gũthiĩ kwa Waing'a tũũra kwa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũrĩa wothe ũkũigua mũgambo wakwa ahingũre mũrango na niĩ nĩ ngũtonya mĩrango mũndũ nĩ ahingagwo nĩ mũhonoku akagĩa na roho wa kũmia ngoro ndangĩgarũrũka agaikara na mũtũũrĩre o ũrĩa atũũraga tene no andũ moigaga wĩ mũhonoku no thĩinĩ waku roho wa Ngai nĩ weherire roho wa Ngai aroharũka thĩinĩ waku mwaka ũyũ wa 2026 wagwĩtũma mweri ũyũ wa kerĩ wa kũherera na kũrĩra roho ũrĩre roho ũyũ wa Jeshurani nĩgetha mũnyitane na Ngai rũgamai tũhoe Jehova Ngai twahoya ũtũrie ngoro citũ imera-inĩ ciothe tũtungatĩirwo nĩ ũiyũrĩrĩru wa wega waku twahoya Mwathani ũtũhe kĩrathimo kĩerũ Mwathani nĩgetha kũrĩa twagĩte kũhehenjeka ũhehenje ngoro citũ twahoya Mwathani ngoro citũ nĩgetha ũcitherie na ũciamũre wĩtũteithagia Mwathani kũmenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũgũthiĩ Ngai tũtikanariganĩrwo nĩ ihiga rĩrĩa Jesu Kristo nĩgetha Mwathani tũtũũre o tũrũthire tũmĩrĩirie thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru tũgĩkwendaga na tũgĩkũgocaga tũhonokie Mwathani rĩu ũraringaringa mĩrango thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani nĩ wonete kũrĩa twagĩte kũgera njĩra ciaku nĩ wonete kũrĩa twagĩte kũrũmĩra maathani maku tũhonokie nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru amen.
Thank you, Canon. Tunapoendelea kujiuliza maswali na kujibu, basi tutasimama tuimbe wimbo namba 427 Roshine Tuhande tunapopeana sadaka zetu. Simameni. Roshine Tuhande, leo shawe ndani, na miaraona waini na leo. Jesu nieteleye, ila toka hela, toka murere, magena waitu. Tware maja, tuwakena muno, tumurere. Tware maja, tuwakena muno, tumurere. Tuhanderio waine, ona shiruruine, ona kore matu, kana kweho. Tware kia kongera, na wera watira, toka murere, magena waitu. Tware maja, tuwakena muno, tumurere. Tware maja, tuwakena muno, tumurere. Handera Jesu namumuremere, ona mwona thina nake hakingi. Tware kia kugetha niatuiokia, tukimurere magetha maitu. Tware maja, tugakena muno, tumurere. Tware maja, tugakena muno, tumurere. Twagucokeria ngatho muno Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũguo twarĩithio ngoro-inĩ citũ. Twagucokeria ngatho Jehova tondũ we nĩwe ũtũheaga irathimo na indo ciothe njega. Mwathani nĩwe ũtũheaga muoyo na ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ na wa meciria, tũkoimagara rũcinĩ tũkarokera mawĩra maitũ, ũgatũhe hinya wa gũtinda kuo. Twakũria Mwathani mbeca ici twarehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, iria Mwathani ciumĩte kũrĩ iria nyingĩ ũtũhete, ũciamũkĩre, ũcitherie, wĩtĩkĩre irutithie wĩra waku Mwathani wa kũgocithia rĩtwa rĩaku na kũrathima andũ aku. Twaririkana Mwathani Ngai witũ arĩa aingĩ marahoya mone wĩra kana mone biacara yao ĩgĩtherema, Ngai witũ nao maigue, nĩgetha onao monage gĩa kũrehe. Ũtũigue tũgĩkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Mwathani witũ. Inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na manatitherũ, na mwĩna kĩenda na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kũrĩa mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie na ũhoreri. Rekei tuikare thĩ tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra, nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma, na nĩtũkwĩra nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wakwa ndũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ,
nigetha rĩtwa rĩaku tuona rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, na wera nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩa mamĩhokete na mamĩkũrwo mehia mao, mwathani aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, na ningĩ aromwehereria mehia manyu mothe, na aromũmĩrĩria na mwĩ hinya wa maũndũ mothe, na mũkinye mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Karatathi 81 na 2 tuge ihoya rĩa kwĩnyihia. Tũtingĩeta gũkuĩra metha-inĩ yaku ũmũthĩ nĩ irwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciake nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ twaguo nĩ kuga twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani, we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma mothe nĩ irwo nĩ wega, tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, getha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia, ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe ahenie mũrũ waku wa mama wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akure mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ akĩruta igongona rĩa ũthingu na rĩa gĩrukũno na rĩarĩ rĩiganu, nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru, atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tĩ kĩndũ ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate ona ndibei, o ta ũrĩa mũrũgamo mũnũke witũ Jesu Kristo atũire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake, na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, o nayo thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra, akĩra arutwo ake kai mũrĩe, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũraheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmania akĩmera atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, no nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ na ningĩ nĩ ũndũ wa kũrekerwo kwa mehia. Ĩkagai ũrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo henwo nĩ ũndũ waku, ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo kona muoyo ũtagathira. Tarĩa gaka na gũkũririkania atĩ Jesu Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ĩkĩmũgathaga. Amen. Thakame ya mwathani Jesu Kristo yaheanirwo nĩ ũndũ waku, yaitirwo nĩ ũndũ waku, ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nĩguo ĩkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya kũririkana atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku. Ũgĩe na ngatho. Karibuni kwa meza ya Bwana. Gotie
Gotire kendo kega Tadakame yo Ne goyo rekei turirikane wĩra wa mũnene Jesu Kristo aturutire hau mũtharaba-inĩ na tũgathe Ngai tũkiuga ihoya rĩa Mwathani tũrĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthiro cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ arĩa twarĩkia kũiyũkĩra maũndũ marĩa ma hitho mamũre, irio iria ciarwo nĩcio cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩa ibata mũno, ĩrĩa ya mũrũgamo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku, ona ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ ithuĩ tũrĩ ciĩga iria ciama igwatanĩtio kũna nĩ mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩ tũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ ithuĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũrĩa ũtathiraga, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ nĩ tũmenyithagia ningĩ nĩ twakũthaitha mũno twĩnyihĩtie we ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona ningĩ twĩkage marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa hamwe na Roho Mũtheru arotĩo na gocagwo kũndũ guothe tene ona tene. Tũigue matangatho. Tumukumie Jesu Kristo.
Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ twahũna. Nĩ twaigua wega. Koguo rĩu tũkĩtungatĩre Mwathani na hinya na maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ mbere itũ tondũ nĩ mwaka witũ wa gwĩtũma. Tũkwambĩrĩria na twĩrĩtwo haha andũ arĩa mangĩenda gũkorwo magĩtungata ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthoma mathomo, kũhunjia na wĩyandĩkithie kwĩ evangelist witũ Grace, ũmuone thutha ũyũ angĩkorwo no ũhote gũthoma, no wende gũthomaga, no wende kũhunjia, no wende gũtongoria, ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kamweke kau nĩ kahingũre, koguo mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Tũrĩ oho andũ arĩa mena arutwo kana arĩa mangĩenda ciana ciao ikorwo kana we mwene wĩ hau no korwo tũikaraga nawe gũkũ na ndũrĩ waigĩrĩrwo moko, wĩyandĩkithie nĩwe ndĩrera, wĩyandĩkithie nĩgetha ũthiĩ kĩrathi gĩake gĩa kũigĩrĩrwo moko. Koguo rĩu hau nĩ ndĩrenda kuona mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wa Wandia hau na mũthuri ũyũ tũhũragĩra kĩnanda haha, mwĩtĩkĩre gũthiĩ kĩrathi, ihinda rĩu nĩ rĩhingũku nĩgetha muone evangelist witũ, nĩgetha mũthiĩ kĩrathi, nĩgetha mũigĩrĩrwo moko. Ithe ũhoro ũcio ti mwega? Andũ arĩa maciarirwo mweri ũyũ wa February toyai moko na igũrũ. Nĩ kũrĩ na mũndũ waciarirwo mweri ũyũ wa February? Grace nĩ ũmwe wao. No ũcio ũngĩ? Ona Wangari ndĩraririkana waciarĩtwo mweri ta ũyũ. Nĩ ngũririkana mũno. Koguo andũ acio othe February babies, mweri 22 nĩguo ũgoka gũcokeria Ngai waku ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe mĩaka ĩyo, na ũhoe Ngai akũhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nĩgetha ũhote gũtungatĩra Mwathani. Quarter Sunday nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo na he mũndũ ũterĩtwo cero-inĩ yao kwĩna Quarter Sunday na arĩa matĩraga thĩinĩ wa cell, na mweri 8 mweri wa gatatũ nĩguo tũgakorwo na mũthenya wa kũngania mbeca citũ cia kĩgeri. Koguo na nĩ tũkĩhetwo kĩgeri na tũhetwo kĩgeri gĩkĩ ta ũũ. Andũ a cell number 1 arĩa metagwo Berea maratũrehera 700,000. Andũ arĩa me hinya mũingĩ mũno na ti wa nũndano a cell 2 magatũrehera 1,000,000, na andũ a cell 2 matongoretio nĩ ithe wa Mũthũmbĩ moigaga gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũtegwĩtio, gũtirĩ hĩndĩ tũgoka twage gwĩka atĩa gwĩtio atĩ ũmũthĩ mũcoke na mũhothi, kanitha ndũrĩ wathiĩ ũguo, kanitha no mũhaka tuoka tũrute. Nĩ kweli? Na atũrĩte atũririkanĩtie o rĩrĩa twaheagwo kuota ya ciringi 100,000. Rĩu aikaraga agĩtwĩraga na no ikongererwo na no ikongererwo. Rĩu igĩũkĩte ciongereirwo, rĩu twĩna 3,400,000 na atĩ no cikongererwo ona mwaka ũcio ũngĩ. Koguo wĩra ũcio ũngĩ we need more grace. Si ni kweli? Koguo cell number 2 nĩ mũgatũrehera 1,000,000 mweri 8, na mbeca icio nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũheana tondũ nĩ tũkũhoerwo nĩ Archdeacon, na nĩ ndĩraigua ti therũ mbeca ici nĩ ikoneka tondũ ona cell 3 nĩ makarehe 500,000. Cell number 4 ĩrĩa ĩ andũ arĩa aingĩ mũno, aheani, atugi na me ngoro njega na ngoro thingu iria ciendete andũ a Rosemary. Ithe matiendete andũ aya. Koguo rĩu mũgĩgĩũka na ngiri cianyu 800 na mũngĩkinyia 1,000,000 rĩ, nĩ tũgacikarĩ forward tũmũnyihanyihĩrie hĩndĩ wengĩ. Ithe ti ithuĩ twĩ kĩama-inĩ. Koguo Rosemary ũkoroge andũ acio biũ na Ngai amũhe ngiri 800. Mũthenya ũyũ ũgakorwo wĩ mwega, ũgakorwo wĩ karabu. Nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga na tũtihinyanagĩrĩria na tũtiĩtanagia atĩ wĩtio kinya change, tũtikuaga indo icio. Nĩ ũke wĩharĩirie, tũkaruta mbeca icio igathiĩ na hau igatarwo na ihenya, ũhoro ũcio tũgoka tũrĩkĩtie. Ni kweli? Koguo mwĩtĩkĩre, Ngai amũteithie na amũhe hinya wa gwĩka ũguo, na wona mwetwo cero-inĩ mũhũthĩrie andũ arĩa mamũtongoragia ũtongoria. Nĩ ngoretwo na atongoria a kanitha wa Catholic na arĩa matongoragia mĩaki, mwĩrwo nĩ thaa 5 magakorwo hau, mwĩrwo nĩ thaa 2 magakorwo hau, makarĩkia ũrĩa megwĩkaga ũhoro ũgathira. Na andũ a Catholic maticeragĩrwo nĩ service.
koguo mwitikire tumatukie au na nigetha tuhote guthie na mbere. No tugakorwo na muthenya witu wa family Thanksgiving. Andu aingi moigaga matiui muthuri wa secretary na ciana ciake. Muthenya ucio ni wa family. Ugoka na family yaku muhoero. Andu aingi moigaga matiui mutumia wa Kamau na family na andu uguo niguo tugeka. Muthenya wa family day na tukaga gucokia ngatho. Si ni kweli? Kuri andu aingi muno mangienda gukorwo na family no matire. Koguo ugoka na family yaku we na mutumia waku ni inywe eru muno kanitha muhoerwo na family yaku. Ni muthenya wa gucokia ngatho hamwe na family citu. Ni muthenya wa mweri 10 mweri wa gatano na mundu uria mugi ni uria wikaraga akibangaga. Riu twaheo date ino nigetha wikare ukiraga andu aku mweri 5 muririkane, mweri 10 muririkane wa gatano mugoka, aria mekuraihu moke uhurire Dennis mweri agoka guku nigetha tuhoerwo. We tutiwe mundu uria mukuru gwaku witagwo Kangethe etagwo Ngugi niwe tuto ni Ngugi tutimui ndithu twamwende kumumenya na ni mwanake mwega no onerwo hau agithimwo na ithimi cio ndaigua oria kuri githie. Mwathani arogocwo. Atumia mwitikire tutithie thutha uyu. Atumia tutithie ndoiga atumia tuthithithie tondu ndikirio mutumia na giikamba. Mwitikire tutithie atumia tutithie kuria nigetha twirwo uhoro wa maundu maria tondu ni mukugia na rededication na ni rededication njega muno. Mwathie kuria ni mukuigua ithu mutiraigua ndina hinya ni tondu nie ni ndathire ngihakwo maguta riria athuri a kanitha marahakagwo. Riu we wona wahakwo nawe ni ukaigua uria riu ukaigua. Atumia mutithie nigetha mugathie cathedral itu iria nene muno thiine wa bururi uyu na iraiganira andu aingi muno. Amwe matire makinya kuo mweri 7 wa February. Kari Saturday ni Saturday mugathi kuu thaa 3 nyina karibunika kuririkania thaa 3 muthie muhakwo maguta na mwamurwo na muri dedicate ni tondu wa mweri uyu. Atumia mangiaga guthie kanitha no uhome nitiguo nigetha mwarikia guthire na ithu athuri tuthie. Ona ithu twina muthenya witu athuri tuthie nigetha na ithu tuhakwo maguta na turi dedicate ni tondu wa wira wa Mwathani tondu ni muingi na ni mwaka waku kujituma. Si ni kweli? Aria mekwenda kuina chorus cia Easter. Easter roka tene muno. Easter roka tene muno tondu iroko kiambiriria-ini kia April. Koguo okorwo ni ukwenda kuina nyimbo iria tuinaga cia hindi ya kwambo kwa Mwathani witu Jesu Kristo, witikire kuona music director kana wone mwarimu witu wa kinanda haha othe nigetha tukorwo twina uhoro mwega na mubango mwega tugituikania mwaka uyu wa 2026. Ngai amurathime tukimutungata hamwe na mwike wega. Thank you muno people. Rekei turugame nigetha twigwatire kirathimo. Nindakena ni kumuona muinukie wendo wa Jesu. Muinukie wendo wa Jesu ni mwega muno muno. Ngai amurathime na mwike wega. Ngugwiciria kiumia kiu kingi tugacerithiria ibada nitugathie mathaa maria magiriire twambirie turi acerere. Muturekere it shall be well. Rekei tuhoe. Jehova Ngai nitukwenda gucokeria ngatho nyingi ma ni utwikite wega oma ni utureithitie na Ngai ni uturutite nituthiete metha-ini yaku theru watuhe mweke wa kuririkana wira munene Ngai waturutire hau mutharaba-ini. Twahoya Ngai witikire guturirikana tucerere o mundu turirikane Ngai. Twaririkana Mwathani andu aria arwaru Mwathani wi ohonanagia ro makinyiria tha ciaku. Twaririkana arata itu aingi muno a kanitha uyu amwe matanahota guka o kuria mari Ngai aria maratwirorera na aria Mwathani the witu iguru makomete itanda-ini ciao. Jehova Ngai uromacerera na ithu urehire nyumba-ini yaku ndugatuhituke Ngai ugicerera aria angi ndugatuhituke. Tutinoka uguo tuhu Mwathani tukire Jehova nigetha
tutarwo tukite Jehova tugomane nawe na twaneana ngoro citũ na kũrĩ we, twaneana Mwathani gĩkeno gitũ na kũrĩ we, twaneana Mwathani gũtangĩka kwitũ na kũrĩ we, twaneana maruo maitũ mothe na kũrĩ we, twaneana Mwathani mĩrigo mĩritũ ĩtũritũhĩire na kũrĩ we. Ithuĩ tũkwenda kũinũka tũrĩ andũ mahũthĩtio ngoro, andũ matarĩ na mũrigo Mwathani, twahoya wĩtĩkĩre gũtũririkana. Twaneana Mwathani wagi o wothe na kũrĩ we, wagi wa mawĩra we nĩwe ũheanaga ũheane, wagi wa mbeca ta rĩu Mwathani mahinda maya marĩte na gũgatangĩkwo mũno nĩ ũndũ wa ikonomi ya bũrũri ũyũ Ngai, twahoya ũtũhe moko maitũ Ngai nĩ mahingũre, ũtũhe ũtonga, ũgĩtũhe ũtonga wa matu-inĩ, ũtũhe ũtonga wa gũkũ thĩ, na makĩria Mwathani twahoya ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku. Ngai ĩtĩkĩra gũtuoya mweri wa kerĩ, tũkwenda kũmbũka na hinya Mwathani, mweri wa kerĩ Ngai tũkwenda kwambĩrĩria nawe, mweri ũyũ wa wendo gatagatĩ gaitũ kũrĩa tũtahotaga kũgĩa na wendo, ũtũteithie kwendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũciari na ciana ciake. Mwathani kanitha-inĩ ũyũ ũtũteithie kwendana na gũtugana, na Mwathani kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega gũkĩra Jehova God, twahoya ũtũririkane. Oyo hĩnju witũ, oyo hĩnju witũ, tũrĩ andũ ahĩnju na hinyaru, andũ matarĩ kĩene. Ngai twahoya ũtũhe hinya na ũtũhe riri waku na wega waku, na nĩgetha Mwathani arĩa megũtuona tũkĩinũka tumĩte Ngai kanitha-inĩ waku, makona riri mũnene ũraumanĩte na kũrĩ we, tũtirĩre gĩthithi gĩaku. Na Ngai tũtingĩinũka na moritũ tũkire namo, moritũ mothe Jehova twamarehe mũtharaba-inĩ waku, tũhũthĩrie ngoro citũ, tũhũthĩrie mĩrigo Ngai, na mĩrimũ yothe ĩrĩa tũtangaga ya meciria na ya mwĩrĩ, twahoya kũinũka Mwathani tũthondeketwo nĩwe. Na nĩkĩo Mwathani Ngai twahoya tũthondeke nĩgetha tũhanane na mwĩtoro twĩtĩte naguo, ona ũtungatĩra tũgũtungataga Mwathani tũhanane naguo. Twaneana kiumia kĩ mbere itũ moko-inĩ maku, hinda rĩrĩ Mwathani kũgĩte na moritũ barabara-inĩ, ngari irathika gũtha andũ gũtarĩ kĩene, ona mogwati mokĩte Mwathani Jehova, magoka magatũritũhĩra, twaria muoyo Ngai. Barabara-inĩ citũ tũgĩtwara ngari, twaria thakame ya Gatũrũme, tũgĩthiĩ na magũrũ, twaria thakame ya Gatũrũme, tũgĩkuo nĩ mĩithikiri kana nduthi, twaria thakame ya Gatũrũme. Twahoya tũrigicĩrio nĩ thakame yaku Jesu, na ũngĩona ũru o wothe ũtũhithe, nĩgetha Mwathani mũthenya wa kiumia ũgatũma tũtũngane kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgane mawĩko maku, tũgane mawĩra ma ũhotani waku Ngai. Jehova Ngai tũkĩre Ngai, tũkĩre Ngai, ndũkareke tũinũke o ũguo na kiumia kĩgima tuĩkare tũrĩ andũ ahũtu matarĩ na hinya wa ngoro. Ngai tuhe hinya waku wa ngoro, tũkwenda gũtwarwo nĩwe, tũkwenda gũtongorio nĩwe, tũnyite na guoko ũtũhũnie tha ciaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Naguo horeri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai, onake mũri wake Jesu Kristo ũcio Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru kĩrotũrania na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, kiumagarei rĩu mũtungatwo na mũtungate Ngai. Amen. Kwaya. Mwathani nĩ kĩĩga gĩaku. Mwathani ndĩ kĩĩga
hakuhĩ ingĩherio nĩ indo cia thĩ atĩ nĩguo ngumagio kaba nyonage mathĩna na ngũrũmagĩrĩre njikaragia hakuhĩ hakuhĩ nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ ndongoragia rũgendo-inĩ na ũnyonagĩrĩrie na mũromo wa igũrũ tũkaingĩra twĩ hamwe njikaragia hakuhĩ hakuhĩ nawe Ngai rũgendo-inĩ rwakwa ruothe njikaragia hakuhĩ ndĩthiaga na ũcamba itegũgĩthangania mũthenya ona ũtukũ tũrĩceraga nawe njikaragia